tukwenda kuwa mweke o kumunyita ogeni thiini wa kiumia giki ya muthenya wa muthi mweri 21 mweri wa gatandatu muigue haria mwoka ni haria mwathani egutwitite tuke tucemani hamwe nake agituhe gikeno giake na thayo wake tukimurehera mathaithana maitu tukimwambararia tukimutia Ngai ucio akorwo hamwe na ithui rekei tuhoe ni twagutia Ngai mwene hinya wothe ni undu wa tha ciaku nyingi atwakora wi mwega Ngai tono watuma tuone muthenya uyu na watuma tuke kigongona-ini giki twahoya mwathani riu gitutongorie maundu maria mothe tugwika tukiina tukiigua ciugo ciaku tugikuhoya mwathani Ngai ithe witu tugikwira mabataro maitu na Ngai ugituririkania ukora tuguturirikania kiumia giki Ngai utue moko-ini maku utuhuthire torio kuna kwagiriire na utume turiganwe maundu maria mangi mothe no tuke tucemani hamwe nawe riu kirima-ini giki Ngai watugomania ni undu wa Kristo Jesu mwathani witu tukwamberi kugatha Ngai tukina rwimbo na namba 2 mabuku maria meru na maria makuru no namba 2 tongorio ni kwaya. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andu othe ni hingure kuri we na momeria mao mothe ni mamenyetwo niwe ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ theria meciria ma ngoro citũ no wĩkĩra waku mũthe thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwendage kũna tũgocage rĩtwa rĩaku rĩa mwetwa nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Kũigua mathani nawe ũkamahingia nĩgũkĩrĩte mahaki mothe naguo wendani ũgakĩra igongona
nacio tha igatoria cirawanga, nawe ndugetigire na ndukamakio nĩ hinya wa thĩ, ndukarekie igai rĩtabuthaga. Ngai nĩ aririe mohoro maya akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ ni Mwathani Ngai waku, ndukanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ. Ndukanethondeke mũhianano mwacũhie kana mũhiane wa kĩndũ gĩothe gĩkũrĩ igũrũ kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩrĩa kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩre kana ũcihoe, nĩgũkorwo niĩ ndĩ Jehova Ngai waku, ndĩ Ngai wĩ ũiru, ngakinyia ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana wa andũ arĩa mathũire, no nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ndukanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakoiga mũndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ. Ririkana mũthenya wa Thabatũ wamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ geka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanaruta wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩ gwaku mũciĩ, gũkorwo Jehova nĩ ombire igũrũ na thĩ na iria inene na indo ciothe irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ akĩwamũra. Tĩĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩ ma ũtũũra bũrũri ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka, kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Hingo njega ya kũhoya rĩrĩa njaragia na Ngai, nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe, rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha nĩanyamarũraga ngoro, ngahatũrwo mathĩna-inĩ ngeterera mũho. Ũmũthĩ mũthenya wa kiumia wa ĩtatũ thutha wa ũtatũ, na rĩrĩ nĩrĩo ihoya. Mwathani witũ, twagũthaitha ũtũthikĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ ithuĩ tũtũmĩte twende kũhoya tũhingĩrĩo na tũgitĩrwo mogwati-inĩ mothe na haro-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũkũrũgama na igũrũ tũthome ciugo cia Thaburi. Tũgũthoma Thaburi ya 86, Psalm 86. Tainamĩrĩria gũtũ gwaku Jehova ũkĩnyamũkĩrie, nĩgũkorwo ndĩ mũthĩnĩki na ndĩ o mũnyamari. Menyagĩrĩra ngoro yakwa nĩgũkorwo niĩ ndĩ mũigua Ngai, we Ngai wakwa-rĩ, honokia ndungata ĩno ĩkwĩhokete. Kĩnginyĩrie wega waku Mwathani, amu ndindaga mũthenya wothe ngĩgũkaĩra. Ndungata yaku gĩkenie ngoro yayo, amu we Mwathani, ngoro yakwa no na kũu igũrũ kũrĩ we ndĩmĩroretie. Nĩgũkorwo we Mwathani wĩ mwega na ũikaraga wĩharĩirie kuohanĩra, ũtugi waku naguo ũkaũingahĩgĩria.
arĩa othe magũkayagĩra. Jehova, tega matũ wĩigue ihoya rĩakwa, thikĩrĩria mũgambo wakwa ngĩgũthaitha. Mũthenya wa mĩnyamaro yakwa nowe ngũgĩkaĩra, nĩ ũndũ wee nĩ ũkũnyamũkĩria. Gatagatĩ-inĩ ka ngai iria ikuo-rĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, Mwathani, onamo mawĩko gũtirĩ mahana ta maku. Ndũrĩrĩ ciothe iria wombire nĩ igoka igũthathaiye imbere-inĩ yaku, Mwathani, na igocage rĩĩtwa rĩaku. Amu wee wĩ mũnene, na maũndũ marĩa wĩkaga nĩ ma magegania, wee wiki nowe Ngai. Nyonagĩrĩria njĩra yaku, Jehova, ĩyo ya ũhoro waku wa ma, noyo ndĩkĩgeraga. Gwatania ngoro yakwa ĩtuĩke o ya gwĩtigagĩra rĩĩtwa rĩaku. Nĩ ngatho ndĩrĩgũcokagĩria na ngoro yakwa yothe, Mwathani we Ngai wakwa, ndũre o ngocaga rĩĩtwa rĩaku tene o na tene. Nĩgũkorwo gũtuga kũrĩa ũndugaga nĩ kũnenema. Wee nĩ ũteithũrĩte muoyo wakwa kwa ngoma o kũu kũrĩ thĩ mũno. Ngai, nĩ gũũkĩrĩrwo njũkĩrĩirwo nĩ arĩa egereri muoyo wakwa. Nĩ ũragĩcario nĩ kĩng'ore kĩa andũ atoi, nawe-rĩ, nĩ makĩregete ũikare maitho-inĩ mao. No wee, Mwathani, nĩwe Mũrungu ũrĩa wĩ matha maingĩ na wĩ muuma andũ mũno, ũrĩa ũtahiũhaga kũrakara, na ena ũtugi mũingĩ ona ũhoro wa ma. Ta kĩĩhũgũrĩre ũnginyĩrie wega waku, ndungata ĩno yaku ũmĩĩkĩre hinya waku, mwana wa ngombo yaku ya mũndũ mũka ũkĩmĩhonokie. Nyonia kĩmenyithia kĩa wega waku, nĩguo arĩa mathũire makĩone maconoke. Nĩgũkorwo wee, Jehova, nĩ ũndeithĩtie, ona kũnyamarũra ũkanyamarũra. Twĩ hamwe tuge ciugo cia ũgooci. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Kiugo gĩaku Ngai. Ithomo thĩinĩ wa Jona mũrango wa 3 kwanjia 1 gũthiĩ na mbere. Jona 3 kwambĩrĩria 1. Nayo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩcoka ĩgĩkinyĩra Jona rĩa kerĩ, akĩĩrwo atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ Nineve, itũũra rĩrĩa inene, ũrĩgũtũkĩre ũrĩhunjĩrie ũhoro o ũrĩa ngũkwĩra. Nake Jona agĩgĩũkĩra agĩthiĩ Nineve kũringana na ũhoro ũcio wa Jehova. Na rĩrĩ, itũũra rĩu rĩa Nineve rĩarĩ inene mũno, rĩa kũnina matukũ 3 rĩgĩgatuĩkanĩka. Nake Jona akĩambĩrĩria gũtoonya itũũra rĩu, agĩthiĩ itĩĩna rĩa mũthenya ũmwe, agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, no matukũ 40 matigaire gũkũ Nineve kũhang'ũranio. Nao andũ acio a Nineve magĩĩtĩkia Ngai, makĩanĩrĩrithia atĩ kũgĩa hĩndĩ ya kwĩima irio, na makĩhumba nguo cia makũnia, kuma o ũrĩa mũnene wao othe o kinya ũrĩa mũnyinyi wao othe. Nacio ndeto icio igĩkinyĩra mũthamaki wakuo kũu Nineve. Nake agĩũkĩra akiuma gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, na akĩaũra nguo yake ya ũnene, akĩhumba nguo ya ikũnia, agĩgĩikara thĩ mũhu-inĩ. Ningĩ akĩanĩrĩrithia ũhoro, akĩũhunjithia Nineve guothe, igũrũ rĩake we mũthamaki na andũ a gwake arĩa anene. Akiuga atĩrĩ, menyai gũkareka mũndũ o wothe kana nyamũ, gwata rũũru rwa ng'ombe kana rwa mbũri, irũme kĩndũ, itikanarĩithio kana inyuithio maaĩ, tiga o kwĩhumbwo makũnia, na andũ mehumbe o nacio nyamũ ihumbwo, na gũkaĩrwo Ngai na hinya. Ĩni, mũndũ wothe nĩagarũrũke atige mĩthiĩre yake ĩrĩa mĩũru,
ona maundu ma uhinya maria me moko-ini make. Noi kana Ngai niangigaruruka ericuku atigane na marakara macio make mahiu uguo tutige kuninwo. Nake Ngai akiona ciiko icio ciao ati ni mathengereire mithiire yao miuru. Ningi Ngai akiricuku agitiga uru uria oigite kumeka na ndaigana kuwika. Na giki nikio kiugo kia Ngai. Inasonga mbele injili, inasonga mbele injili, inasonga mbele, inasonga mbele injili, inasonga mbele injili, inasonga mbele injili yake Mwokozi, inasonga mbele injili, inasonga mbele injili ya tutakaza, inasonga mbele injili, inasonga mbele. Uhoro mwega tole wandikitwo ni mundu uria wari mutheru wetagwo Mariko, murango ucio wa 6 tukithoma kamwari ka mbere guikuruka. The good news of our Lord Jesus Christ as recorded in the Gospel of St. Mark, chapter number 6, reading from verse 1. Aria maikona kirikano kinyitithanie page 1148. Mariko 6 tukithoma kamwari ka mbere. Akiuma kundu kuu agithi bururi wao, na arutwo ake makimurumirira. Na muthenya wa thabatũ wakinya akigwata kuruta andu horo thinagogi-ini, na andu aingi makiigua makigega makiuria atiri, mundu uyu ri arutite maundu maya ku? Ningi ri makiuria, ni atia ugi uyu mundu uyu ahetwo, ona ciiko icio cia hinya munene uyu cirutagwo moko make? Uyu angati toe mutharamara, onowe muru wa Mariamu, na muru wa nyina na Jakubu na Jose na Juda na Simeoni, na wairetu wa nyina anga matitũire o gũkũ gwitũ, makigegio ni undu wake. Nake Jesu akimera atiri, munabii kundu agakukumio no bũrũri wake na kwa andu ao na gwake nyũmba. Akarakio ni gwika wiko wa hinya kuu, tiga ni andu amwe a thiritũ matari aingi aigĩrĩire moko make, akimahonia. Ningi akigerekania na uria maregete gwĩtĩkia. Agicoka agicera matũra mĩciĩ-inĩ akirutaga andu horo. Agicoka agĩta arĩa 12, akimarekia akimatũma eri. Akameha wathani wa gwatha ngoma thuku, na akimera matigakue kindu kia njira, ona mutirima wa wiki, matigae na irio kana burungo, kana makue mbia miondo-ini ciao, na mathie makirite atatu. Akimera ningi, mutikahumbe nguo igiri. Agicoka akimera atiri, kundu mugatonya mucii muringaringe kuu mukinye mukome kuo, na kuria mukagwatwo ugeni na kuria mutakagwatwo ugeni mamugirie mume kuu, rikie maguru manyu rukungu rwiki rutige uru kuu. Nao magithie makihunjia horo ati andu merire, na magituma ndaimono nyingi ciume andu, na magaitĩrĩria andu maguta, na aria mari arwaru makihonio. Ici nĩcio ciugo cia injiri, na injiri no irathii na mbere. Mũtharaba-inĩ wa Mũkũri nĩho ndahoirio honokio, akihonokia munye ucio mũrũ wa Ngai, mũrũ wa Ngai, Mũkũri wakwa, akihonokia na thaka ucio mũrũ wa Ngai. Haleluya,
Ngai mukuri Thayo ciamo twikire witikio witu hinya na ciugo cia witikio wanike atukiuga ni njitikitie Ngai umwe ithe mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na wa indo ciothe cionekana itonekaga na ngetikira mwathani Jesu Kristo muru wa Ngai uria waciarwo wa mumwe waciarwo ithe mbere ya mina mindi Ngai umite Ngai utheri umite utheri Ngai wa ma umite Ngai wa ma uria waciana ti kumbwo ningi muthemba wake na ithe muthemba umwe kuna na cindo ciothe ciombirwo niwe uria waikurukira kiuma iguru ritu andu a thi nigetha tuhonokio yara mwiri agiciona mwiritu etagwo Mariamu na undu wa hinya wa roho mutheru agituika mundu ningi akiambwo muti iguru ritu hindi ya Pontio Pilato akinyarirwo agikua agithikwo muthenya atatu akiriko twandikitwo maandiko-ini akihaica iguru na waikare guoko-ini kwa Ngai ithe witu nake ni agacona cithia memo na aria makuite naguo thamaki wake ndugathira ningi tikitie roho mutheru mwathani witu na muheani muoyo umite kuri ithe witu na kuri muriu na uria mwana ithe witu na muriu tuna akagocwo na uria waragina tuna twanabii na ageteka thumo Katholiko na ni umwe na aratumwo na agetika ubatithimo wa kweheria mehia ningi tikitie kuruka kwaku naguo moyo tagoka riu endo akwa tumagai utheru wanyu uthere andu othe niguo monage ciiko cianyu njega magocage Ngai ithe witu uria uri iguru tigai kwigira utonga kuri kuthi kuria indo iria uri tunyamu ta muthwa na kuria irotaga na kuria ici maturikagia makaiya no riri muigire utonga kuria iguru kuria indo itarotaga na tunyamu itaria uri tunyamu ta muthwa na itarotaga na kuria ici mataturikagia makaiya kahinda kau turugamite uguo twi gikundi kiria gitongora ikugoca gioke tutongori tugoce mwathani tugie na ihinda ria gwithaithanirira tugie na ihinda ria guthaithirira bururi witu tuthaithire micii itu mahinda maya maritu muno na o mundu ethaithanire tugitwara mabataro maitu kuri Ngai tondu Ngai ucio haha na ni ekwenda guturathima na ni egutuhe wega wake tongori Ainuliwe Bwana wa mabwana ainuliwe ametenda mema ainuliwe Bwana wa mabwana ainuliwe ametenda mema ainuliwe Bwana wa mabwana ainuliwe ametenda mema Deinagira Ngai wakwa haleluya Deinagira Ngai wakwa Deinagira Ngai wakwa matuko makwa mothe Deinagira Ngai wakwa haleluya Deinagira Ngai wakwa Deinagira Ngai wakwa amen matuko makwa mothe ndigocaga Ngai wakwa haleluya ndigocaga Ngai wakwa ndigocaga Ngai wakwa amen matuko makwa mothe ngurugira Ngai wakwa haleluya ngurugira Ngai wakwa ngurugira Ngai wakwa amen matuko makwa mothe haleluya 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 amen matuko makwa baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire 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 kwanĩrĩra tuge na mũgambo atĩrĩ Ngai kwanĩrĩra tuge na mũgambo atĩrĩ Ngai marĩtwa nĩ maingĩ mũu wariũa no rĩaku nĩ inene marĩtwa nĩ maingĩ mũu wariũa no rĩaku nĩ inene marĩtwa nĩ maingĩ mũu wariũa no rĩaku nĩ inene marĩtwa nĩ maingĩ mũu wariũa no rĩaku nĩ inene twanĩ
tugena mugabo atene kai togwetaga twethe nawe uri matuini nani utoiguaga togwetaga twethe nawe uri matuini nani utoiguaga matuine nani utoiguaga twanirire tugena mugabo atene kai twanirire tugena mugabo atene kai warigire ciama kana yagariria andu magikumenya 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 twanirire tugena mugabo atene kai twanirire tugena mugabo atene kai maritwa nĩ maige mũhuru wario wanoria kũneinene maritwa nĩ maige mũhuru wario wanoria kũneinene twanirire tugena mugabo atene kai twanirire tugena mugabo atene we Ngai Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania twagotea wa magegania twagotea wa magegania mutheru wa magegania we mutheru wa magegania mwehokeku wa magegania mwehokeku wa magegania mahiga maine nĩtũkũgooca we ũtena mĩomo nĩkũmenya gatiganĩwe mũtũrĩre wakwa ngĩtaria atĩa Isiraeli moima Misiri thutha wakwa rĩna gũkũnenema Ngai akĩringagia makĩringa mwaka kaembe akĩgoca Jesũ na mahiga maine nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiganĩwe mũtũrĩre wakwa ngĩcaria atĩa mĩrango ĩkĩhingũka Paulo na Sila marĩ korokoro mĩrango ĩkĩhingũka ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya wanyina na Musa wetagwo Miriamu wainĩire Ngai rwĩmbo wanyina na Musa wetagwo Miriamu wainĩire Ngai rwĩmbo ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya tũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na itherũ toro keringe ciama tũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na itherũ toro keringe ciama
Osio igoro mono todware na inya igoro ria mahinya Osio igoro mono todware na inya igoro ria mahinya Samera gaeta naira iga mono jainere gairo po Mera gaeta naira iga mono jainere gairo po Osio igoro mono todware na inya igoro ria mahinya Osio igoro mono todware na inya igoro ria mahinya Osio igoro mono todware na inya igoro ria mahinya Muthamaki wa mĩndĩ na mĩndĩ, we mwene indo ciothe wombire na kiugo kimwe kĩrĩa kĩaumaga kanua-inĩ gaku Ngai. Igũrũ nĩ gwaku na thĩ ĩno nĩ yaku Mwathani mwega na mũtugi. Tũkire gĩthima-inĩ gĩaku Ngai nĩgetha tũthere kũna Baba. Na Ngai Ithe witũ, ona ndũmĩrĩri ĩrĩa ũkĩte twetereire mũthenya wa ũmũthĩ, ĩrĩa kũgerera kwĩ ndungata yaku Mwathani mwega nĩgetha tũthere kũna, twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha na hinya-inĩ waku Jehova. Twambararia rĩĩtwa rĩaku Ngai, twagũtũgĩria, twakũnenehia Ngai, na nĩkĩo tũgũkũgoca. Nyĩmbo kuma ngoro-inĩ citũ Mwathani, amu ithuĩ twĩ ũmbi waku Ngai, nawe ũrĩaga rũgoco rwa andũ aku. Tondũ ũngĩhota kwĩgoca Mwathani, nĩ twakwambararia Ngai Ithe witũ nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũgĩũka mbere yaku kũhera mehia maitũ marĩa tũngĩkorwo twĩhĩtie Ngai, amu matũikaraga mbere ya itũ hĩndĩ ciothe, na tũkiuga tũtiĩhĩtie Ngai, ũhoro ũcio nĩ wonekane tarĩ kũhenania. Gĩtũrekere mehia maitũ Mwathani, ũtũtherie kũna Ngai, kũrĩa tũhĩtĩirie andũ arĩa twĩ nao Ngai, na tũkahĩtĩria ũmbi waku ũrĩa ũmbĩte. Twakũhoya ũtũrekere mehia macio Mwathani. Makĩria ithuĩ tũhotithirie gũka nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, nĩgetha tũthaithanĩrĩre bũrũri ũyũ watũmbire na ũgĩtũiga kuo. Nĩ bũrũri mwega Ngai, nĩ wonekaga maĩ Jehova, nĩ ũrĩ iria Ngai, nĩ tũtihũtaga Jehova.
Ngai mwene hinya wothe bũrũri wa Kenya twoiga moko-inĩ maku watũmbire tũkũgocagĩre gũkũ Ngai na nĩgetha Ngai ithe witũ hinya waku wonekage na rĩtwa rĩaku rĩkagĩrĩrwo nĩkĩo twaneana arĩa marathana bũrũri ũyũ tũkĩneana president na arĩa othe Ngai ithe witũ me rungu rwake Jehova mamenye hinya wothe nĩ waku tondũ we nĩwe mũnene wa nene we nĩwe mũthamaki wa thamaki othe Ngai ithe witũ magĩtongoria bũrũri ũyũ magwĩtigĩre na hinya waku reke woneke thĩinĩ wao Ngai nĩgetha bũrũri witũ ikare ta wendi waku Jehova tũgwĩkage ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo na kũrũmĩrĩrwo Ngai ithe witũ nĩkĩo twakũneana honge ciothe cia wathani othe Ngai ithe witũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtongoria atarĩ na wega waku nĩgetha bũrũri witũ ikare wega twakĩhoya ũgitĩri mũnene mũno mĩhaka-inĩ itũ ya bũrũri ũyũ kũrĩa tũikaraga Ngai na mataũni-inĩ manene Ngai ithe witũ mũtũũra muoyo ona makĩria hĩndĩ ĩno Ngai tũkĩneana thigari citũ cia rĩera-inĩ cia thĩ nyũmũ na maroraga maĩ-inĩ Ngai borithi othe twamanena moko-inĩ maku na makĩria nĩ twahoya thayũ Jehova nĩ twahoya thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai na wendo na makĩria kiumia-inĩ gĩkĩ Ngai nĩguo ithe witũ finance bill ĩrahĩtũkirio ĩgĩcainwo mwathani ona makĩria Ngai kwĩ mweri 25 kiumia gĩkĩ tũgũka nĩguo gũkaririkanwo Ngai hĩndĩ ĩrĩa Ngai ithe witũ kwagĩire na mĩrũrũngano na andũ aingĩ makiuma muoyo-inĩ ũyũ nĩkĩo twahoya maũndũ maya magĩkĩka gũtikagĩe na wanangi wa indo gũtikagĩe angĩ mekumĩra mena meciria moru na arĩa mangiumĩra ũguo mahotwo nĩ hinya waku Ngai nĩgetha arĩa marutaga wĩra marute wega na kũgĩe na thayũ Ngai maũndũ macio gũkĩgĩa kĩririkano Ngai rĩ horeria bũrũri ũyũ witũ Ngai nĩkĩo twĩnyihia mũno Ngai ithe witũ tũkĩririkana kwĩna aciari aitũ akũrũ na andũ a gatagatĩ-inĩ ona ciana nini matangĩhota kũguthũka rĩrĩa andũ mekũhota kũũra baba nĩ twahoera bũrũri ũyũ Ngai na andũ metigĩre rĩtwa rĩaku magĩtĩa ũndũ na ũrĩa ũngĩ Ngai ithe witũ twakĩhoya bũrũri ũyũ Jehova kũgĩe na thayũ Ngai hamwe na macio Ngai nĩ twaririkana kanitha waku wa thĩ yothe ũrĩa wegũrire na thakame ya Kristo mwathani Ngai ithe witũ we wĩ igũrũ thaithia kanitha waku ũrũgamage na ma wĩhandage Ngai ithe witũ na hĩndĩ ya kwaritũha Ngai ithe witũ nĩgetha ũgũthaithage na ma na ti itherũ na arĩa othe Ngai ithe witũ moka nyũmba-inĩ yaku Ngai magacamania na hinya waku nĩkĩo twaririkana Ngai na ndungata ciaku iria wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta matungatage kanitha waku makĩria tũkĩririkana bishofu wothe mwathani na makĩria mũbishofu mũnene witũ wa province Ngai ithe witũ akĩrora kanitha waku wa Kenya wega waku mũingĩ na roho waku mũtheru ndakanaime thĩinĩ wake rĩrĩa kũrũgama Ngai na akĩarĩria andũ othe Ngai ithe witũ mwega ũkamũheaga hinya waku rora mũciĩ wake ũrũgame wega Ngai nĩ twarĩhoera mabishofu acio angĩ othe na makĩria bishofu witũ wa Mount Kenya South Right Reverend Charles Muturi mwathani onake mũhege wega waku mũingĩ akĩrora diocese ĩno atungatĩri othe twamaririkana ũtungata-inĩ waku Ngai na parish iria mahetwo marũgamĩrĩre wega waku ũkamaingĩhĩra Ngai na gũkagĩa wendo na Kristiano nĩgetha ũtungata waku ũragio nĩ gũtungatwo wega Ngai ithe witũ kĩririkane ona arĩa mateithanagia nao leaders na evangelist mwathani Ngai ona makĩria athuri a kanitha na Kristiano othe wega waku mũingĩ ũmagitagĩre na ũmahotanagĩre Jehova mũtũũra muoyo naguo kanitha waku ũtũũrie riri waku Ngai gĩtue moko-inĩ maku na makĩria ithuĩ tũkire kanitha wa St. Mark's Bokoi ũtũririkane ithuothe Ngai kĩrĩa tũkire tũbatarĩte nĩkĩo Ngai na makĩria kũmathia ũthiũ waku Ngai tũtikaumia ũrĩa tũkire Ngai tũkĩingĩra nyũmba ĩno baba mabataro maitũ mothe amwe nĩ meyũmĩrĩirie mona mĩrĩ ĩgĩtura
matua mauga nĩ megũka. Ngai ndũkariganĩrwo nĩ gĩko gĩkĩ kĩa ndungata yaku Mwathani, mũthuri mũtumia Mwathani, amwe matinahota gũka Ngai nĩ gũturwo nĩ mĩĩrĩ. Twakoya hinya waku Ngai ũtambũrũkio makinyĩrĩre Ngai, nĩgetha tũkanyitanagĩra hamwe nao. Honge ndunga iria department ciothe cia Kama Mothers Union, kwaya Ngai ithe witũ na yuthi othe Mwathani, twacineana moko-inĩ maku irũgamage wega Ngai. Ona praise team ĩgĩtũtongoria Mwathani, ũkamaingĩria wega waku na hinya waku. Ngai ithe witũ twĩ ndungata ciaku, gĩtue moko-inĩ maku na ũrathime ũmwe witũ. Na rĩrĩa tũrĩtua Ngai ithe witũ gũthiĩ, tũguma twĩ ndungata ciaku Ngai, cigũkinyĩria andũ othe wega waku. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya twahoya mũthenya wa ũmũthĩ twĩ mbere yaku, tũkĩmenyaga Ngai ona harĩa hatigarĩte service ĩyo ĩngĩ ĩtigarĩte, no gũkorwo hamwe na ithuĩ no tũhe hinya waku. Twahoya na maya Jehova mũtũũra muoyo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Thakame-inĩ ya Jesũ Kristo kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene. Thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna ũtoria, ũtoria, ũtoria mũnene. Thakame-inĩ ya Jesũ Kristo kwĩna ũtoria, ũtoria, ũtoria mũnene. Thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna thayũ, thayũ, thayũ mũnene. Thakame-inĩ ya Jesũ Kristo kwĩna thayũ, thayũ, thayũ mũnene. Thakame-inĩ ya Jesũ. Tũkũria kwaya magoce Ngai na rwĩmbo.
mahore irohero wega. Leo twete madukani nigetha nao magoce Ngai na rwimbo. Madukani. Appreciate them. Tori atumia othe moke magoce Ngai na rwimbo. Atumia othe
atumia othe moke magoce Ngai na rwĩmbo. Atumia arĩa me nyũmba ĩno, atumia othe moke magoce Ngai na rwĩmbo. Atumia no mũikarĩte thĩ. Atumia atumia mwebere Dore watiganeria ndungata ciaku nĩmagitagĩra na ũtani mũingĩ kumana ũgocira gũcokerera kumana ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgocira gũcokerera Kumbona ugocira gucokerera kumbona ugocira gucokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara tũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumbona ugocira gucokerera nĩmariumagarĩro rĩakwa ona iũndũkĩra nowe Mwathani ndeithagia kũmenya mũingĩ kumana ũgocira gũcokerera kumana ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgocira gũcokerera nĩtũcorire Ngai mbara ya neneha narĩa ciakwa mana ũgocira gũcokerera mana ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mana ũgocira gũcokerera Mwathani na makĩmũraga wetatũ nĩwamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ mbona ũgocira gũcokerera mbona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mbona ũgocira gũcokerera kumana ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumona. Athuri hũrĩrai atumia icio rũhĩ. Na kũrĩa atumia megũikarĩte thĩ ndiramenya nĩmaga gũka nĩkĩ haha mbere kana nĩ andũ ethĩ. Rĩu athuri ũkai na inyuĩ mũgwatie matawa. Rĩu atumia acio nĩmaingĩha mũno tũgwatie matawa nĩgetha tũkagĩre athuri acio angĩ. Athuri ũkai mũgwatie matawa. Mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio andũ ngiri nyingĩ mũno maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka inĩ gwatiai matawa manyu
Morena wendo munene wathanie uwe ukamata mawiko maku e Ngai nĩ makegagia mũno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkago maũndũ mega na ũkarigwo nĩ niĩ egirĩria gũgũthũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe nĩguo niĩ njũĩ wĩ itho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ndirĩ ndona ũigĩte kano kanogio nĩ niĩ ũnjĩkago maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ingĩkwĩyoka njohera no ũkarĩganĩrwo nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩ itho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ndũraga mehia mothe marĩa ndehĩtie tene nguoyaga ũnjohere na mogeo kanjohera ũgathambia niĩ ngathera ngetĩkĩrĩka nĩwe nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩ itho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai hitho ciothe ũihũrĩirie nĩguo ngũmenye wega ũkagitĩra mathĩna na iũkanio ciothe moritũ na mĩnyamaro ciothe ũkagitĩra nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩ hitho wakwa nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai wĩ Ngai mahinda
mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩ itho wakwa mũno we niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itherũ na nowe niĩ njetereire gatũrũme tumia kamwe mũtangĩhũra athuri acio rũhĩ rwega kahinda kega kũnyitwo ũgeni na makwanĩrwo maũndũ marĩa marĩ mbere itũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 core gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa mena mwanjagĩria kĩa ihiga rĩa mũcatha arĩa mena ihiga rĩa mũcatha ũrĩa ũrakĩũngania ihiga rĩa mũcatha oke haya ndagĩcenjio no tiguo tũgwĩkĩte gĩthũngũ haya wagĩthoma notice agĩũke nĩguo ndagarũrwo notice first tawala maisha yangu Bwana tawala maisha yangu tawala ewe tawala mienendo yangu Bwana tawala mienendo yangu tawala ewe Bwana. Kanitha mwathani agoco mũthĩ nĩ kiumia gĩa gatatũ kĩa mweri wa ĩtandatũ na nĩ ngũria kana kũrĩ andũ mangĩkorwo matũcereire ũngĩkorwo wĩ hau ndũthoma na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ ũrũgame kana okorwo ndwĩrĩga kanitha ũrũgame nĩguo tũmũnyite ũgeni. Kũroneka ta gũtarĩ ithuothe tũigwe twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Area Dean o hamwe na kĩama gĩa kanitha na welcome Area Dean ũrĩa ũratũtongoria ũmũthĩ wa Ndenderũ ona kĩigwe harĩa hagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere na service ona harĩa marerorera online tũigwe twĩ harĩa hagĩrĩire. Ũmũthĩ thĩ yothe nĩ gũra celebrate athuri na twĩnao nyũmba-inĩ ya Ngai ũrĩa wĩ hakuhĩ na mũthuri amwĩre happy Father's Day on behalf of the church. Tuthiĩ na mbere ũmũthĩ twĩna ngwatanĩro theru nĩyo twĩna service yayo nakĩo kiumia kĩ mbere itũ nĩ tũgakorwo tũgĩ celebrate birthday cia andũ arĩa maciarĩtwo mweri wa ĩtandatũ. Mũthenya wa Jumaine nĩ gũgakorwo na archdiaconary prayers and mission ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ na ĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ na mĩceni acio nĩ magacoka macere itũũra rĩa Galili na rĩa Judea. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu wa ihiga rĩa mũcatha. Igri service kiumia kĩahĩtũkire twahetwo 4,870, Kikuyu service 8,760 ciothe ciaturanĩrwo igoka 13,630. Ũmũthĩ ihiga tuokwerwo nĩ Ann Kamanga ona nĩtũracokeria ngatho arĩa maheanaga online. Ngai wa muoyo atũrathimanĩrie ithuothe. Ngwatanĩro ya senior citizen ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ aramithi thaa 4 cia rũcinĩ. Kĩamũrano gĩa kama gĩgakorwo kuo juma mbere itũ kũrĩa St James Cathedral kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Kuma kũrĩ Children's Department nĩ maratũmenyithia kwĩna wĩyandĩkithia wa teens ya kuma mĩaka 13 kinya 17 na meyandĩkithia na ciringi 50 na wĩyandĩkithia ũyũ nĩguo tũmenye ciana iria tũrĩ nacio cia teens arĩa marĩ a kanitha ũyũ. Brigade commissioning ĩgakorwo kuo mweri wa 8 gatagatĩ-inĩ nĩ tũkũheo date ya kuhĩrĩria no ciana iria ikamũrwo nĩ maragũra uniform
ya ciringi 5,100 warĩha nĩũkerwo nĩũgatarĩrio uniform ĩyo ũrĩa ĩragũrwo. Nĩgũgakorwo na archdeaconry seminar mweri wa 8 ĩrĩa ĩgakorwo ya ciana cia kuma mĩaka 13 kinya mĩaka 21. Nĩtũgũthiĩ na mbere tũkĩmũmenyithagia ũhoro ũcio. Nĩ tũrĩ na fundraising ĩrĩa tũharĩrĩirie ya kũrĩha quota na nĩ ya mweri 13 mweri wa 9. Matũra mothe mathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio nĩguo tũkahota kũrĩkia quotas iria ciothe tũtarĩhĩte. Mweri wa 8 nĩ tũgũkorwo na gĩkundi gĩa kerĩ gĩa athuri a kanitha arĩa magakorwo magĩcokia ngatho. Tũthiĩ na mbere tũkĩhoera ũhoro ũcio. Ngwatanĩro ya yuthi nĩ ĩkoragwo kuo gũkũ kanitha-inĩ o mũthenya wa Juma kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Mothers Union magacemania gũkũ nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ya Mothers Union gũkũ kanitha-inĩ Jumatano kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Atumia arĩa mareharĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩamũro nĩ marorio matithie thutha wa service. Nayo committee members ya Mothers Union matithie thutha wa service. Kwaya ũmũthĩ mena monthly fellowship ngwatanĩro yao ĩrĩa ĩkũrĩa Gatwĩkĩra kwambĩrĩria thaa 8. Athuri othe nĩ marorio matithie thutha wa service. Nayo East Africa Revival ĩkũrĩa PCA Ũthĩĩru. Ngwatanĩro cia matũra nĩ ngũcikanjĩra oro haha tondũ nĩ gũgũkorwo na ũmĩceni ũrĩa ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere mũthenya wa Jumaine, na nĩ tũkũrio ithuothe tũgoka nĩguo tũnyitanĩre na mĩceni arĩa angĩ nĩguo tũhote gũthiĩ matũra macio merĩtwo. High Bridges, maũndũ marĩa mangĩ twĩnamo mahana toũ. High Bridges nĩ magakorwo magĩ-celebrate mĩaka 25 kuma hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie mũthenya wa Jumatano mweri 24 kũu cukuru-inĩ yao ĩ haha Kĩanda kwambĩrĩria thaa 3:30 cia mũthenya cia rũcinĩ. Ithuothe nĩ twĩtĩtwo. Nĩ twĩtĩirwo ũhiki nĩ Joyce and Job kana wa Mũthũkũmi. Ũhiki ũcio ũgakorwo kuo mũthenya wa Juma kũrĩa ACK Emmanuel Church Kĩrĩenye kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Cai ũnyuĩrwo Homestead Gardens Ruiru. Imenyithia cia ikuũ. Famĩlĩ ya mũtigairĩ Peter Njung'e Kang'ethe nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Stephen Ndung'u Njung'e kĩrĩa kĩonekanire mweri 11. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kanitha-inĩ wa St. Anne's Catholic Church kĩharo-inĩ. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St. John's Karura na thutha mathiko mũgũnda-inĩ wao Ndiũ-inĩ Ndĩa. Famĩlĩ ya mũtigairĩ Edward Kubai Icaria nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Edward Kubai. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ. Kwao nĩ kũrĩa hakuhĩ na St. Angela's Girls Secondary School. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumatano kanitha-inĩ wa St. John's Karura na thutha ahurũkio mũgũnda-inĩ wake Mahĩndĩ. Gĩkũni Senior School na famĩlĩ ya Francis Gatuto nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Mary wa Ngeci ũrĩa ũrarĩ lab technician Gĩkũni Secondary. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ hakuhĩ na Kĩrangarĩ Polytechnic ũmũthĩ thaa 8. Mũthenya wa mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Famĩlĩ ya Kenneth Kĩnuthia Chege
kana bei nafuu, nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ Lilian Kiende Meme, mũtumia wa Ken, kwao nĩ Gĩkũni, Queen Esther Road, kũrigania na kanitha-inĩ wa Mwathi, na nĩ magũkorwo mena harambĩ nĩ ũndũ wa kũrĩha mbiri ya thibitarĩ ĩrĩa ĩkinyĩte mirioni 1. Gĩthomo gĩkwambĩrĩria thaa 9. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaa mũgũnda-inĩ Kagira. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa Mary Jerry Njũgũna. Mary Jerry Njũgũna nĩ nyina wa Area Dean Francis Njũgũna, ũrĩa wĩrĩga gũtũtungata haha mĩaka ĩtarĩ mĩthiru mũno, na nĩ maratwĩra andũ nĩ maracemania kwao Marũrũi, na nĩ gũgakorwo na memorial service ũmũthĩ kũrĩa St Barnabas Marũrũi thaa 9. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine, ACK Trinity Gacege, Gatũndũ North. Nĩ ndĩnatenda haha ya kuma Kĩhara Secondary School, andũ arĩa mekaga tendering, twĩna fomu icio, twĩna fomu ĩno, na ciĩna baristo, mũndũ ũngĩenda gũmĩthoma no one baristo. Tũthiĩ na mbere na service. Ihiga rĩa mũcatha. Ũhoro mwega na wa gĩkeno ũtũũranagia na Jesũ, nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ ũtũũranagia hamwe nake, ndore ndore nake, na ndikonaga mogwati, ndore nake, ndikarare moko-inĩ make. Mũrĩega kanitha, ona ni ndĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ Ann Kamanga. Nĩ ngeneire Ngai. We nĩ ũkeneire Ngai nĩ gũtũma tuone 25 mũthenya wa date 21 mweri wa 6 2026. Ti andũ othe mawona, na tondũ ti andũ othe mawona rĩ, teka ũguo ĩ, I'll change the system today ya kũheana ihiga. Ihiga rĩ nĩ pati itũ, tondũ nĩ ithuĩ twekomitire, regardless na maũndũ marĩa mangĩ mothe tũgwĩka kanitha-inĩ, ma diocese, ma archdeaconry, plus the deanery na gũkũ gwitũ. Ndũgokĩre ihinda rĩrĩ, wĩharĩrie na kĩrĩa wĩnakĩo. Ndĩna ciondo 6 haha. Ndĩrenda church elders 6 twanjĩtio nĩ church warden baristo ũkahaha, na angĩ 6 merutĩre. Hiũha Wilson here quickly. Dio hau ya baristo kaya ima ũngĩnĩoke ona no dio hau mũico. Nĩwe ndĩ mwarimũ, system nĩ icenjagia. Yeah, praise and worship there. Yes, Wanjoroge here. Tũgwĩka haha ũguo harĩ athuri acio. Yeah. Mũthuri ũngĩ andũ nĩ aingĩ. Wagĩkonyo hiũha. Nayo kwaya inage tũkĩũnganĩrio ihiga. Ũkwanjia haha mbũgua ũthiĩte harĩa mũrĩcemanĩria kwaya rwĩmbo. Andũ maheane ihiga, nĩ Ngai gũtuonekanĩra mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ti aingĩ mararĩ kuo ira me ũmũthĩ, na ti aingĩ marĩ Sunday ya gatatũ ya 2025 mekuo mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩa na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Andũ nĩ makoragwo na mathĩna maingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ ũyũ.
thĩna ũmwe nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ ũtateithĩtio gũkĩra harĩa arĩ, ona gũkĩra harĩa ũrĩ no kĩheo, ũraiha higa haha. Nĩkĩo mũthĩ ndaiga tũcenjie the system, kĩondo gĩthi round, na Ngai nĩegũtwĩka wega. Harĩria ihiga rĩaku, na Ngai nĩegũgwĩka wega mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ ithuĩ twekomitire ũhoro wa kũheana ihiga rĩa mũcatha, na mũcatha nĩ ithuĩ tũgwaka, na Ngai nĩegũtũteithia. Nyũmba ĩyo ciakwo, nĩ ũkeraga Ngai, he ihiga rĩakwa haha, kana he kĩndũ ndaheanire gĩa gwaka mũthenya mũcatha, na nĩ ũgakorwo wĩ mũrathime. Kwaya tũinĩreni. Nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo, ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo, menya ũhane ta ũtaheirwo, ũciragia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo, ndeithia kũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo, oya ngoro, mwĩrĩ na meciria, ikũgocithagie we Mwathi wakwa. Ndeithia kũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo, oya ngoro, mwĩrĩ na meciria, ikũgocithagie we Mwathi wakwa. Akamanga no wĩtuonie maũndũ. Aya, arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 rĩu makĩũke. Arĩa mena- Kaire Jehova akĩra ũtongoyo mũingĩ ma, ũtonga wakwa mũingĩ wamo, wĩna mbũri nyingĩ ma, wona ta ndaiganĩra thĩri, arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũmwamaru Ngai wa we Ngai wa ikana Ngai wakwa Ngai mũnyũgi arĩa ũthiranĩire na maũndũ make ndingĩmũririkana Ngai. Indo ciothe Ngai nĩ ciaku, na we nĩ woheaga mũndũ o ũrĩa ona kwagĩrĩire ũmũhe. No warĩkia kũmũhe Ngai ũmwathaga, gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo icio wamũnengera nĩ ciaku icokio nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ, na nyũmba yaku nĩ harĩa mũndũ atungatagĩrwo. Na thengiũ Ngai nĩ ũndũ rĩu aya arĩa nĩ ũramaheire Ngai, na rĩu moka nĩ megũciamũra mathĩkĩre kiugo gĩaku macirehe. Twahoya Ngai, o toguo wĩranĩire atĩ nĩcio ikũhingũra ndirica cia na igũrũ, wĩtĩkĩre Ngai kũmahingũrĩra ndirica cia na igũrũ, nĩgetha mone ingĩ nyingĩ, nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ magĩũka Mwathani magoka na nyingĩ. Ningĩ ũmeheri cianangi iria Mwathani cingĩananga indo ciao, no mahe wega waku na ũtugi waku Ngai, makenage rĩrĩa Mwathani mona ũrĩa ũmekeire. Na rĩu Mwathani Ngai cioka ũtungata-inĩ waku, gĩtwarithia wĩra waku na mbere thĩinĩ wa kanitha ona kũrĩa kũngĩ ũngĩcitũma, rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio. Nao Ngai matũre marĩ aku, marathimage makiuma na magĩcoka, monage wega waku na ũtugi waku. Thengiũ ona icio ciarehwo cia ihiga rĩa mũcatha, Ngai gũtirĩ ũndũ ũgwetagwo hatarĩ na gĩtũmi, na Mwathani Ngai to nĩ kwagwetirwo mũcatha Ngai, atĩ Ngai ithe witũ wa igũrũ no ũrĩhingũra ihinda, nĩgetha wĩra ũyũ ũkoretwo ũkĩrutwo Mwathani
ukoneka uria mwathani Ngai ukinyanĩire ihinda gĩcirathime ona ũmarathime twamahone ona moko-inĩ maku othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. Rĩrĩa njiganĩire na mathĩũrũ ma thĩ no gwĩbũri. Rĩu tũgũcoka kũrũgama na igũrũ nĩgetha twĩharĩrie kũiga kiugo kĩa Ngai tũkĩina rwĩmbo namba 72 mabuku marĩa merũ na marĩa makũrũ 58 7258 tũrũgame na igũrũ. Ige kogocha iremane kenagia maitho mũno na karuhu hono kagenagia ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra wĩ mũnene ngoro yakwa Jesu Kristo akwire tuhonoke ithuothe tukagaĩrwo muoyo ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ mũkũri Jesu rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ ngatũũra ngumagia rĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ningĩ ndaririkana Ngai Baba kĩheo gĩaku kĩa magegania Jesu Kristo akwire tuhonoke ithuothe tukagaĩrwo muoyo ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ti itherũ
therũ Ngai nĩ watwendire na wendo warĩ mũnene mũno hĩndĩ ĩrĩa twarĩ ehia nĩ ũndũ wa aciari aitũ akĩambĩrĩria ũkĩruta mũrũ waku wa mũmwe Jesũ Kristo nĩgetha tũkoneka mũtĩ-inĩ wa muoyo. Tũgagũcokeria ngatho Ngai nĩkĩo tũrehaga o mũthenya na makĩria tũgũtũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ ũka gũtũririkania wendo waku mũnene kũrĩ ithuĩ ũkĩenda tũgarũrũke tũhane na gwĩtwo gwitũ nĩgetha rĩrĩa Mwathani ũgoka ũgatũkora twĩharĩirie gũthiĩ gũikarania hamwe nawe. Nĩtwagũcokeria ngatho na twagũtĩa nĩ ũndũ wa maũndũ mothe twĩkĩte kũmũrĩa tonyire thĩinĩ wa nyũmba ĩto. Na rĩu Mwathani Ngai twagĩa na kanya ga gũikara tũthikĩrĩrie Ngai ũgĩtwarĩria ũhũthĩre niĩ mwene ũhũthĩre ta mũberethi na nĩgetha Mwathani ũhoro ũrĩa ũkwenda tũririkane mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩmaririkania ona niĩ ũndirikanie. Nĩtwagwĩta nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ kahinda gaka nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Mwathani arogocwo. Kwenda kũmũgeithia na ngeithi cia andũ a Mwathani Jesũ Kristo mũrĩega. Nĩngũgoca Ngai nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ ndũgame thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ nĩ kuona agĩrĩire to mũhaka o toguo kwagwetwo gũkorwo twĩho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩama kĩringĩkĩte kwĩ Ngai. Kwĩna aingĩ mũno mekwendete kuona mũthenya wa ũmũthĩ matanawona, ona angĩ mawona na mathĩna maingĩ na moruto maingĩ, ona angĩ matiremenya kũrĩa marĩ. No niĩ nawe Ngai atũhe kĩhoto tũkorwo twĩho. Mwathani arogocwo. Tagwo Geoffrey Kĩnyanjui wa Njoroge. Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Honokirie ndĩ mwanake mũnini atũrĩtie ngoro yakwa ĩna kĩĩrĩgĩro kĩa muoyo. Athiĩ akĩndirikanagia mũthenya gũikara ngĩharagĩria to nĩ aracoka kũira kanitha wake. Akandirikania gũikara ndĩiguĩte nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Kĩrĩ mũtungatĩri wa Ndenderũ na Area Dean wa Ndenderũ. Nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ona Area Dean Grace wa gũkũ mũtungatĩri kũnjũria ngoro ndũgamĩrĩire parish ĩno hĩndĩ ĩrĩa akoretwo atarĩ kuo. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndona mweke wa gũka nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai. Ngai ũcio nĩ atwendete ithuothe na nĩ atũhete wega wake na ũtugi wake. Na ithuĩ no kũmwetera tondũ Ngai ũcio nĩ aroka. Mwathani arogocwo. Mwaka ũyũ tũkoretwo tũkĩririkania nĩ mwaka wa gũtorania na ithuothe tũrĩ ihenya-inĩ na no mũhaka twĩtũme thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Na nĩkĩo Paulo akĩririkania kanitha wa Korintho atĩ kaĩ mũtoĩ andũ arĩa mateng'eraga no ũmwe tu ũheagwo kĩheo. Na Paulo akiuga ndekwenda onake gũteng'era akaga kuoya muoyo. Nendũ wakwa thĩinĩ wa Mwathani mwaka ũyũ tũraririkana nĩ mwaka wa kwĩheana kũrĩ Ngai. Nĩ mwaka ũcio wa kwĩitũra kũrĩ Ngai. Ũndũ wa gũcaria maũndũ mangĩ merũ. Ũhoro wa gũcaria ũhotani wa Ngai na kũhingũrwo mĩrango tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Agatũririkana nĩgetha tũtuĩke ahotani no mũhaka tũgĩe na kĩharĩro. Mũhaka tũgĩe na ũhotani no mũhaka tũrĩre maũndũ marĩa moru. Tũgĩe na ũhotani no mũhaka twĩheane na tũtungate Ngai na indo citũ na mĩĩrĩ itũ na meciria maitũ tũgocithie Ngai. Na no mũhaka tũmũtungate Ngai ũcio nĩgetha tũtuĩke a kũhotana. Coka agatũririkania gũtirĩ na ũndũ ũmwe ũtangĩhotekeka thĩinĩ wa Mwathani tondũ Ngai ũcio nake nĩ ahotaga. O ta ũrĩa gĩkuũ gĩtatoririe Kristo gĩtahotire kũmũiga mbĩrĩra-inĩ, ona ithuĩ nĩ tũhotaga maũndũ mothe. Coka tũkaririkana nĩ Ngai atĩ ũũru nĩ ũcokagĩrĩra mũndũ. Tũraririkania mweri ũcio ũrathirire atĩ ũũru nĩ ũcokagĩrĩra mũndũ. Na tũkaririkania atĩ gũtirĩ na ũndũ ũmwe mwega mũndũ aneka ũkariganĩra mũndũ atũra ehokekete. Mweri ũyũ tũgakorwo tũkĩririkanio kwaga kũũrĩra mĩaka ĩrĩa Ngai atũhete. Tũkoretwo gĩtongorio nĩ ithomo rĩa ibuku rĩa Jona. Na kiumia kĩa mweri mũgwanja twathomaga Jona 1 na tũkĩririkanio ũrĩa netwo nĩ Ngai agĩtũmwo athiĩ Nineve. No Jona handũ ha gũthiĩ Nineve akĩthiĩ akĩhaica meri athiĩ Tarishishi. No ona athiĩ kwagĩire maũndũ marĩ moritũ mũno. Twaririkanagia atĩ atonya meri-inĩ kwagĩire na kĩhuhũkanio kĩnene mũno na andũ magĩite indo ciao. We Jona akomete, indo cigĩikio ciarĩ cia goro mũno igĩikio maĩ-inĩ, no kĩhuhũkanio gĩtiathirire. Ona nginya hĩndĩ ĩrĩa macokire gũikũrũkana kũu kĩanda magĩkora mũndũ ũgwĩtwo Jona akomete etoro, makĩmwĩta akĩmwĩra okĩre ona akĩahoe Ngai wake. Na nĩho mamũhoire maũndũ makĩmũria kũrĩa imĩte na nĩ wakũ, na rĩrĩa maheire amera Mũhibirania makenya maũndũ mau mothe mekĩkĩte. Nake akĩhoya aikio iria-inĩ. Endwa wakwa thĩinĩ wa Mwathani, wathĩki ũrehaga hathara. Kwaga gwathĩka kũrehaga hathara,
tondu Jona akiagwathikira kiugo kia Ngai. Undu umwe utumaga andu mae gwathika ni mundu kwiyona na kuona tari we wiheaga hinya ona kuona ta iganĩire na maundu. Jona akiaga bata wa andu acio angi, akiaga kuona uria Ngai amwira, akiona we ena hinya to twiragwo athire akigata tigiti wa meri ĩrĩa yathia Tarishishi. Ti kundu eciriirie no akienda gukararia Ngai. Rĩrĩa othe twakararia Ngai kugiaga na hathara nene, toguo kwagĩire hathara nene muno igituma andu maninirwo indo ciao. Na mundu kurira mweke uria ahetwo ni Ngai, akaheo kanya ona mahinda maria turi muoyo-ini uyu, Ngai agatuhe meciria, agatuhe cioneki, na rimwe twanaga gukinyanira na tukonaga twina mathina maingi tondu Ngai ni atuheire meciria na tukaga kumahuthira kwagĩrĩire. Jona akirehe hathara nene, wahota kurehera andu aria angi hathara ni undu wa kwiyona we, wa kwiyona nie, nyone tari nie, wiyone tari we, utume hathara nene yoneke. No undu umwe turirikanaga thiini wa uhoro ucio, hindi ria andu acio merirwo ni Jona mamuikie iria-ini, oni mendire kwiyeheria ho, no nake akiuga ikio. No maandiko ma Ngai matwiraga ati aikio iria-ini aikarire eteyo na kiunguyu na kiunguyu gikimumeria. Niguo turathomaga thiini wa murango wa 2, na ni aika Jona agiikara thiini wa kiunguyu kiu matuko matatu, o twaturirikanaga nake Jesu aikarire mbirira-ini matuko matatu. Na hindi ari kiunguyu-ini maundu ma Ngai mekiriga, mundu wa merio ndanakua, no hindi yo niguo agire na kanya ga guthaitha Ngai na kuhera mehia make. Thutha wa thina munene niguo acokire kwimenya na akithaitha Ngai amuririkane. Ngai witu ni wa kanya kangi. God is a second chance. Ni atuhe kanya kangi. Ithuĩ twamenya ni turite wega-ini wa Ngai, twamenya ni turaganete kugera njira cia Ngai, Ngai ni atuheaga kanya kangi. Na no kiona hinda tarĩrĩ Ngai atuhete ona bũrũri-inĩ ũyũ witũ, ona ithuĩ twĩho nigetha twĩririkane ati tumenye ati Ngai ũcio na bata na ithuĩ. Na kwĩ maũndũ marĩa hihi magiragia tuone na Ngai, marĩa magiragia twende Ngai, na kahinda karĩa tũkuona mathĩna mau na maruo maingĩ, nĩ wega kuonaga atĩ to shaitani ũroka, nĩ Ngai ũroka nigetha tũgĩe na ihinda rĩa gwĩcokera. Taririkanai mwanake ũrĩa tũthoma thĩinĩ wa Luka 15, ũrĩa wetĩtie ithe indo ciake na agĩthiĩ bũrũri wa kũraya, na arĩkia gũitanga indo ciake na arĩa maitangire nacio othe makĩmũtirika. Na hindi ĩrĩa acokire akĩiguithania akĩandĩkwo kũrĩithia ngũrwe, maandĩko ma Ngai matũririkanagia atĩ arĩaga kĩrĩa kĩarĩagwo nĩ ngũrwe. No rĩrĩa acokire kwĩririkana gwĩcokera, nĩguo oigire nĩ egũkĩra thiĩ kũrĩ ithe. No kĩra kũrĩ ithe tuonaga ithe akĩmwamũkĩra. Hĩndĩ ĩrĩa twagera maũndũ-inĩ nĩ Ngai agatũririkania atĩ to shaitani, rĩmwe tũkona Ngai agĩtũririkania gũcoka njĩra-inĩ ciake, gũcoka wega-inĩ wake, kũmenya na Ngai witũ. Jona agĩikara kiunguyu-ini matuko matatu, na maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩ gĩacokire gĩgĩthiĩ gĩkĩmũtahĩka rũtere-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo kĩamũtahĩkire kũu nĩguo Ngai amwarĩirie rĩngĩ toguo tũthomire. Jona akĩrwo rĩa kerĩ athiĩ Nineve. Onawe na niĩ Ngai nĩ aratwĩra twĩrire. Ngai ũcio nĩ aratũtũma ona ithuĩ, tondũ kwĩna andũ aingĩ aitũ, kwĩna andũ aingĩ arĩa tũrutaga wĩra nao, kwĩna andũ aingĩ itũũra-inĩ ritũ matarĩ mamenya Mwathani, na Ngai ũcio nĩ aragwĩta na nĩ aranjĩta agĩtwĩra tũthiĩ tũkahunjie ũhoro ũcio mwega wa kwĩra andũ merire, tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Tũthiĩ tũmere Ngai nĩ arenda tũmũcokerere. Ngai nĩ arenda tũcoke ngwatanĩro hamwe nake maũndũ-inĩ marĩa mothe twĩka. Ngai ena bata nawe, Ngai ena bata nani. Twa tũthomire thĩinĩ wa Injiri ĩrĩa tũthomire, nĩ tũthomire tuona atĩ Jesu acokire itũũra rĩao na andũ ao matiamwĩtĩkire, na makĩanjia kuona kamũndũ gaka na gũkanyarara atĩ nĩ kamũndũ kanini, ũũ ti mũrũ wa Mariamu, ũũ ti mũrũ wa nyina na ng'ania, nĩ mwarĩ wa nyina na ng'ania. Maũndũ maya rĩ arutĩte kũ? Ũũgĩ ũyũ arutĩte kũ? Makĩmũnyarara. No akĩmwĩra atĩ mũnabii ndaiguao kwao, mũnabii ndaiguao kwao. Na Ngai nĩ aragwĩta o toguo amerire Jesu thutha wa gũcera matũũra-inĩ, atũmire agĩta acio 12 na akĩmatũma mathi erĩ mathi makaheane ũhoro matũũra-inĩ. Noguo niĩ nawe Mwathani aratwĩta nigetha kanya gaka Ngai akũhete, kanya nĩ gaka ahete, menye thirikarĩte nĩ ũndũ wa tha cia Ngai.
ma nĩ matukũ ma kũrigĩrĩria, nĩ mahinda maitũ tũigue mũgambo wa Ngai agĩtwĩra tũthondeke njĩra citũ, tũthondeke ing'aratua tondũ thamaki wake nĩ ũkuhĩrĩirie. Agũka ũmũthĩ, agũka rũciũ, agũka mĩaka o ĩrĩa agũka, no rĩrĩ agoka agũtaria atĩa? We na niĩ twĩtĩtwo nĩ Ngai mũgũnda-inĩ wa Ngai, mũciĩ-inĩ gwaku, itũũra-inĩ rĩaku, bũrũri-inĩ witũ, tũthi tũkere andũ merire tondũ thamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Jona agĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai ero rĩa kerĩ thutha wa kũgera agereire maũndũ maritũ. Na Ngai nĩ gũtũririkania atĩrĩrĩ, togwetera tũgere maũndũ-inĩ maritũ nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai, no Ngai atwĩta tũgetĩkĩra kũigua mũgambo wake. Ngai atũhe kĩoneki tũgakĩrutithia wĩra, tũkagũte kanya karĩa Ngai atũhete. Bũrũri witũ wĩna mathĩna maingĩ mũno, andũ maraiga gũtirĩ na mawĩra, no Mwathani nĩ atũhete meciria na agatũhe ũũgĩ na cioneki tũngĩka cia gũtũteithia nĩgetha tũikare wega. No amwe Mwathani anamahe mweke wa kũmũrutĩra wĩra na wa gwĩteithia andũ arĩa angĩ tũkaga kũhingia. Ihinda rĩrĩ Ngai nĩ aragwĩta akĩnjĩta agĩtwĩra tũkĩre tũthi tũkarutĩre Ngai wĩra, tũthi tũkamũtungatĩre Ngai, na twathiĩ na wĩhokeku na twatĩkĩra Ngai, Ngai ũcio nĩ egwĩka maũndũ manene. Jona etĩkĩra gũthiĩ na gũthiũrũrũka. Maandĩko ma Ngai matwĩrire atĩrĩrĩ na matwĩraga atĩrĩrĩ, andũ magĩtĩkĩra kumĩra, makĩruta nguo magĩkĩra makũnia makĩrira, nake Ngai akĩo. Ona nginya mũthamaki agĩtĩkĩra onake kũcuka ũnene-inĩ wake, onake agathaithe Ngai. Bũrũri witũ hatĩka-inĩ nene, no ta ithuĩ Akristiano nĩ ithuĩ Ngai aratũririkania nĩ wĩra witũ wa gũũkĩra twĩhinge, twĩime, tũcokerere Ngai, twĩhare mehia maitũ ta ũrĩa Daudi agũtũririkania thĩinĩ wa Thaburia tũthomire ũhoro wa gũcokerera Ngai. Na twacokerera Ngai ũcio, Ngai nĩ egũtũigua igũrũ, nĩ ekũhonokia bũrũri witũ, nĩ ekũhonokia bũrũri witũ. Twa maandĩko ma Ngai matwĩraga andũ arĩa metanĩtio na Ngai mangĩkenyihia na mehoe na merire, Ngai nĩ akahonokia bũrũri wao. Ngai nĩ abatarĩte kũhonokia bũrũri ũyũ, Ngai nĩ abatarĩte kũhonokia thĩ ĩno, no weteirwo we na niĩ twĩrutĩre tũkarutungate Ngai na twage ũgũta, tũkĩre toro wa kĩroho, tũmenye maũndũ marĩa nĩ marahinga, tũmenye Ngai ũcio nĩ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩagĩrĩru rĩa kũmũtungatĩra Ngai na hinya witũ na ũũgĩ witũ na indo citũ. Tũcokerere Ngai nake nĩ egũtũcokerera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũgũcoka rũgama na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo namba 60, mabuku marĩa merũ na marĩa makũrũ 49, nĩgetha tũheane mĩhothi itũ ya kwĩyendera tũkĩharagĩria tũthia gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani. Rwĩmbo namba 60 marĩa merũ marĩa makũrũ 49, tũtongorio nĩ kwaya. Yeah.
indo ciothe cia thĩ ĩno nĩ ciaku Mwathani, na ithuĩ tũrĩ o wĩra wa moko maku, amu watũmbire no gĩtwĩkĩra hinya na mĩrukĩ Mwathani. Ici nĩ cia imwe cia irio tũhete twatigithũkania Ngai, na ithe witũ nĩgetha irute wĩra wa nyũmba-inĩ yaku. Rathima moko mothe matambũrũka, na ũrathime mawĩra marĩa tũrutaga rĩrĩa ithe witũ no tũhete, nĩgetha tũgokaga mbere yaku tũgũcokagie ngatho, na ithuĩ tuonage cia mahũthĩro maitũ. Ici igĩthiĩ kũruta wĩra waku, rĩtwa rĩaku rĩrotuĩka rĩa kũgocwo mũno, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Na rĩu inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu atitherũ mwĩna kĩo na andũ arĩa angĩ, tigai gũikara thĩ, tigai gũikara thĩ. Na rĩu inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na mwĩna kĩo na andũ arĩa angĩ, na inyuĩ mwendaga gũthira mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩra maathani ma Ngai mũgĩthiĩ na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ. Rĩu kuhĩrĩria mwĩhokete Ngai, mwamũkĩre thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria, na mumbũre Ngai mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie, mũturĩtie ndu rĩu na ũhoreri. Mũikare thĩ kana mũturie maru nĩgetha tũnyitane harĩa kũnyihia tũkiuga twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩtũkũhĩra mehia maitũ maingĩ, nĩtũkwĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na tũkwaria na tũgwĩka maũndũ maitũ. Nĩtwĩgĩraga marakara maku nĩ ũndũ wamo, na tũgatũma ũtũiguĩre ũũru. Nĩtũkwĩnama na tũkwĩrwo nĩ wa mahĩtia maya maitũ, twamarika tũkũigua kĩeha, mũrigo wa mũndũ ũngĩritũka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩrwo nĩ tha, tũkire maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagĩra mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩkĩrwo na rũkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, ũrĩa ithe witũ wa igũrũ, na wee nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ, atĩ andũ a mahera mehia mao na marekerwo mamwĩhokete magakĩrwo mehia mao. Ngai ũcio aromũiguĩra tha, Ngai ũcio aromũkirĩra, aromũheria mehia manyu mothe, na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega, na ningĩ Ngai ũcio aromũkinyia muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tathikĩre ciugo iria cia kũherania mũhonokia witũ Jesũ Kristo erĩte othe mekwerekerwo mamwĩhokete nama ati itherũ. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩngũmũhurũkia. Tondũ Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, akĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ wothe ũmwĩhokete ndakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ningĩ tathiki ciugo iria Paul warĩ mũndũ mũtheru oigire, ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka, naguo nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ othe, atĩ Jesũ Kristo okire thĩ ĩno ahonokie ehia. Ningĩ tathikĩre ciugo iria Johana ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire, ningĩ mũndũ ehia twĩna mũtũcirĩrĩri harĩ ithe witũ, na nĩwe Jesũ Kristo ũrĩa mũthingu. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, nĩtũgathei Ngai ithe witũ. Ti-itherũ Mwathani ithe witũ ũrĩ mũtheru mũno, mwene hinya wothe, ningĩ Ngai wa tene tene. Nĩ kwagĩrĩire mũno na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna tũkũgathana hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe twĩ hamwe tũkiuga, nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika na arĩa kanene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩtũkũgoca tũgakumia rĩĩtwa rĩaku rĩegama, tũgĩkũgoca hingo ciothe tũkiugaga, mũtheru mũtheru mũtheru, Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ kwĩrwo nĩ waku, ũrogocwo wĩ Mwathani wĩ igũrũ mũno. Amen. Ihwa rĩa kwĩnyihia twĩ hamwe tũtingĩeta tũkiumbũra tũkiugaga, tũtingĩeta gũkwĩrĩra metha-inĩ yaku we Mwathani nĩ tha, tũkĩoka maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Ona ithuĩ tũya nĩ kuoya twenye mũhũro wa metha yaku, no we nĩwe Mwathani witũ, we mũtugo waku nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩkĩra Mwathani ũyũ nĩ wega, tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwene Jesũ Kristo, na tũnyue thakame ĩyo tũkũngĩagĩrĩra, na nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩtio nĩ mehia ĩtheru nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ mara maitũ mathambio bata mũno, ona ningĩ atũme twĩthĩ wake mĩna mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Ũtukũ ũrĩa kunyanĩirwo nĩguo wathĩnio nĩ ũndũ witũ, mũkũrũ ũcio akunyanĩirwo
tũrikanĩirwo mũkũrinio ire. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, aba nĩ mũrũ waku wa mũmwĩtagwo Jesu Kristo na agaku na tha ciaku akwĩre mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri. Nake hĩndĩ akĩruta rĩruta rĩmwe nake mwene we arutire hĩndĩ akĩruta igongona rĩrĩa rĩiganu na rĩthingu kũna na rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na gĩatho ũhoro-inĩ wake mwega mũno tũririkanĩre ciothe gĩkuũ gĩkĩa bata ma nginya agacoka rĩngĩ. Ithe witũ nĩ tha mũno, twagũthaitha twĩnyĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũkũiyũkia indo icio wombire, nĩcio mũgate na ndibei. Ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atwathĩcũkia kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩrie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkana kũnyariirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, na tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake ndathime, ũrĩa ũtukũ ũcio wakunyanĩirwo woire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũranga, gĩcoka akĩũnengera arutwo ake akĩmera, kai mũrĩe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩka o hĩndĩ ciothe mũrĩ ũrĩaga nĩgetha mũndirikanage. Nĩ mwĩrĩ wakwa ndaheana, kĩrĩeni inyuothe mũrĩ ũguo, na nĩ ũyũ mũwĩkage kaingĩ, wendani wakwa wonekane. Ningĩ marĩkia kũrĩa cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩgũcokeria Ngai ngatho akĩmanengera akĩmera, kai mũnyuanĩre ĩno inyuothe, ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa ĩgwĩtwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia, ĩka o hĩndĩ ciothe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Thakame yakwa rĩu nĩ ngũita ya gũtheragia ngoro ciĩtie kũgĩe kĩrĩkanĩro kĩerũ, andũ othe tugi wa Ngai, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa wendo, nyuanĩrai andũ akwa, na nĩguo mwĩkage ũguo nginya tene. Nĩguo mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku, ũikare mwĩrĩ waku na ngoro yaku nĩgetha ũkona muoyo ũtagathira, ta korega kũririkania atĩ mwĩrĩ wa Kristo ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku, ũmũrĩe na ngatho. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩtwo nĩ ũndũ waku, nĩ ikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nao, nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Ta nyua ĩno nĩ ya kũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku, ũgĩe na ngatho.
Kei twi hamwe tunyitani haria mwathani ithe witũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩĩkorwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkoragwo kũu igũrũ tũhe mũthĩ cia ũtũigana na ũtwehere mehia maitũ ta ũrĩa itũherera matwĩhagia ndũgatũhe magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani ithe witũ wa igũrũ ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtwo gũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona ritũ rĩa gũkũgoca na rĩa gũkũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku na tha cia mũciari tũtha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ magĩrĩire na ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesũ Kristo na ningĩ nĩ ũndũ wa kĩoka thakame yake atĩ ithuĩ na kanitha waku wothe tweherwo mehia maitũ maingĩ ningĩ tuone maũndũ marĩa mangĩ mothe moneka nĩ ũndũ wa kũnyararwo gwake. Ningĩ haha nĩ twaiga ithuĩ ene kũrĩ Mwathani ithuĩ ene na mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona itheru na igongona rĩ muoyo kũrĩ we twagũthaitha twĩnyihĩtie atĩ ithuĩ twaiyũkia ngwatanĩro theru tũũre mũno wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ tondũ wa mehia maitũ maingĩ tũtiende kũrutĩra igongona rĩrĩkũ no nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ na wĩra ũyũ witũ na twagũthaitha ndũkae gũtara maũndũ maitũ magĩrĩire no Ngai ũtuohere mehia maitũ toguo Mwathani ũtũririkanie nĩ wohagĩra mehia ma andũ ũrĩa merira toguo woheire Jona na agĩthiĩ kũruta wĩra ũrĩa wamwĩtĩire nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru we ithe witũ mwene hinya wothe ũrogocwo na ũrekĩrĩrwo rĩu na hingo ciothe tene na tene. Tũrũgame na igũrũ tuge ciugo cia ũgoci hamwe. Kũgocwo kũroa kũrĩ Ngai igũrũ na kuo thĩ kũgĩa na thayũ na andũ maiguane tũgũkũgoca ningĩ nĩtũkũgatha nĩtũgũturĩria andu nĩtũgũkumia nĩtũkwĩra thandũ wa waku mũnene we Mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ Ngai mwene hinya wothe we Mwathani witũ Jesũ Kristo mwana wa Ciarĩ wa mũmwe we Mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai mũrũ wa ithe witũ weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno ĩtĩkĩra ihooya ritũ we ikara guoko nĩ ũkorwo kwa Ngai ithe witũ tũiguĩre tha nĩ ũndũ we nowe mũtheru we nowe Mwathani witũ wiki we Kristo hamwe na Roho Mũtheru we igũrũ mũnene ũnene-inĩ wa Ngai ithe witũ amen. Ingĩhota gũgũcokeria we waku Mwathani no nĩ ndakũhoya tũmage ngwende mũno rĩu nĩ rĩoha ritũ Mwathani tũkwendage na tũkũiguage tũtikae kũhana Jona kĩambĩrĩria rĩrĩa Mwathani wamũtũmire akĩaga kũigua mũgambo waku no agĩcoka gwĩtwara kũrĩa Mwathani etwarire kũrĩa Mwathani etwarire kwarĩ na thĩna no Ngai to no amwendete no amũkinyĩrire twagũthaitha Mwathani ũtwĩtĩkĩre na ithuĩ o tũguo twaina tũgwathĩkage na tũkũiguage na twemekĩra Mwathani ũtũhete ya gũgũtungata na ya gũkũgocithia kũrĩa guothe tũgũthiĩ makĩria nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkage no rĩkumio tingĩriganĩrwo rĩngĩ Ngai kũririkana bũrũri ũyũ tũrĩa tũkũhoire wĩtĩkĩre Ngai kũririkana bũrũri witũ wa Kenya nĩgetha Ngai ithe witũ wa igũrũ bũrũri wĩtagwo nĩ wa Kristiano nĩgetha Ngai ũgĩe na kũgarũrũka ũrũgame wega na nĩgetha Mwathani tũhonokie aingĩ mekũũrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa mokũũra nĩ ũndũ wa kwaga gwathĩka tũtuathĩki nĩgetha Mwathani riri waku wonekage rĩu twahoya Mwathani wĩtĩkĩre gũtũma twĩtũme wĩra-inĩ waku maũndũ marĩa marĩ mbere itũ marĩa tũgwĩka kũrĩa guothe ũgũtũtwara ona toguo twanĩrwo maũndũ maingĩ magatagatĩ-inĩ ga kiumia Ngai tũigua atĩ nĩ tũkĩhotora nĩgetha twĩohanie hamwe makĩria tũharĩrie nĩgetha tũhana gwĩtwo gwitũ Mwathani ũtũteithie kwĩnyihia na kũigua mũgambo waku toguo Jona aiguire mũgambo rita rĩa kerĩ na agĩtĩkĩra gũthiĩ kũhunjia kũu Nineve na andũ aingĩ makĩgarũrũka ũguo nĩguo twahoya ũtũhutie rĩa kerĩ twarĩ mũini wa rwĩmbo ainire ona ũrĩa Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩgetha tũhote kuona rĩngĩ ona ta ũrĩa Jesũ ahutirie andũ arĩa marĩ itumumu magĩcoka kuona ũguo nĩguo twakũhoya Mwathani ũtũhutie nĩgetha tũgagũtungatĩre mahinda marĩa ũgũtũhe magũtũra gũkũ thĩ na tuonage wega waku na ũtugi waku twamaririkana aingĩ acio Mwathani matigĩtwo nĩ endwa ao matũũra-inĩ na kũrĩa kũngĩ guothe twaigua na tukimũririkana maitũ family ya area Dean Francis ona area Dean John arĩa mothe matigĩtwo nĩ aciari ao
witikire Ngai hindi ĩno ya kuhariria maundu mau Mwathani umahe wega waku ona aria angi othe tutoe kundu na kundu Ngai witikire Ngai kumonekanira na aria morire kundu kuingi Mwathani kuoho ni maundu ma guku thi aria matonaga kanyona ga guka nyumba-ini yaku na matenda kuigua kiugo giaku ona aria Mwathani magega mona aria angi magika maundu witikire na Mwathani kumeta ihinda riria kurigiriria nigetha Mwathani ona Mwathani meturanire Mwathani tondu buku yaku nituririkanagia ati nduombire mundu akora no ni undu wa mehia magatuma mundu turano nawe twagikoya Mwathani nigetha andu maigue mugambo waku na merire o toguo mwanake ucio weririre arikie guitanga indo iria ahetwo ni ithe na agicoka gucoka mucii na ukimwitikira utwiraga Mwathani watutarie na twerira no komehia maitu matuanite miria gakaraku nitugathera ta guoya wa ng'ondu uguo niguo twahoya tutheri no twamure twitikirika maitho-ini maku riu kiumia giki mbere twenera moko-ini maku maundu-ini maitu mothe biacara-ini citu migunda-ini na maria mangi ma kwandikwo na ma kwiyandika Ngai ututungie munyaka nigetha tuonage wega waku tungikona muthenya wa kiumia tukite nyumba-ini etanitio nawe no tugagucokeria ngatho na riu inyuothe mwendetwo ni Ngai ni kuri Ngai ucio twamuneana Ngai ucio aromutungia munyaka wake Ngai ucio aromutongoria riu kirathimo kia Ngai ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kirogea na inyui na kirotura na inyui riu na hingo ciothe tene na tene. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo nĩ kwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo nĩ kwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ũguo nĩ twaguo twahoya Ngai aromũrathima rĩngĩ Ngai aromwĩka ũndũ mwerũ Ngai aromũtũngia mũnyaka Ngai aromũhe kiumia kĩna thayũ amen. Rĩu nĩgetha tũcũme kuma tũkũheo rwĩmbo kumana rũrĩa rwa 307 andũ a mũthamaki na Ngai tuine na tune andũ a mũthamaki. Thank you.